Thina wa rwambo kurekania uria uikaine na githungu ta hernia ni umwe wa mathina maria manyitaga arume aingi gukira atumia. Kuona ati gatagati ka arume ana mundurume umwe ni akoragwo na thina uyu wa hernia kuringana na uthuthuria uria tafanitio ni ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thi ni ruo WHO. Inyathio wa Kibe ni ndagitari na ni aratutariria uria maundu matiganite maria matumaga rwambo rwa nda kurekania. Ni murimu wa riria ciega igiri irigainie kiria kina njari gigataruka gigetikiria kiria kina thiini kiume. Kuringana na ndagitari Inyathio ni kuri mithemba itiganite ya rwambo kurekania, imwe yayo ari muthemba wa igane kana inguinal hernia, muthemba uria nyitaga mukonyo niguo umbilical hernia, muthemba uria nyitaga kahasho niguo epigastric hernia. Na haha murigitani Inyathio agatariria thina wa igane. Ciega cia thuri gi kawaida ri kiwaru kia muthuri ri kingihinywo na kianda ri ki handu gitonyaga gikagera kahandu hana tari kamukuru gakaravati gikambata na kuunda. Kuona thina uyu gutire kiga kia mwiri utanyitaga, ndagitari Inyathio agathingata kuga andu aria mari ugwatini makiria ma kugia na thina ta uyu ni aria megumagira kuoya indo nditu kana mari wira-ini wao. Ukona mundu atitikite ngunia ya kilo 100 ya waru aigirire ciande, pati ya uritu wa waru ucio ri arahinyiriria nanda nyama eno ikurukite na nyama eno ikurukite igatigana hanini. Hindi ria mundu arahuthira hinya muingi wa kwigumira nda, thina uyu ni ucungagiririo ni maundu ngurani ta kuoya indo nditu makiria, kwiguma hindi ria urathie bata munene, kwiguma hindi ria wina gikorora gitarathira, kana mutumia hindi ria muritu. Naguo muthemba uria nyitaga mukonyo ni ucungagiriria mara guthuna kuhetukira mukonyo. Kumbe ni nyama ikoragwo haha mbere, nyama igiri cikurukanitie. Nyama icio ingirekania hanini mara magatonya magatindika nyama icio cikurukanitie, cietagwo na githungu kia urigitari rectus abdominis. Thina uyu ni unyitaga ciana nini hindi ria ciaciarwo. Agikorwo ikana-ini ta riu ta gikonyo, kwiri mwena rimwe ungiona kana karirire karira, mumenye kurira kuu ri na kuma ngoro ri no gutume nyama ici cieri cikurukanitie, ici abdominals cirekanie hanini ni uria kegathire ni kurira. Thina ungi ni wa epigastric wa kahasho uria andu aingi mauhingicithanagia na thina wa nda wa ulcers. Ni kuri hernia ingi yukaga haha rugongo haria hetagwo kahasho. Nyama yo ngugite ikurukanitie ri mwena uyu na mwena uyu ri ugakorerera ringi mundu ni arutithagia nyama icio ciake wira muingi muno, cieruo muno, kwanza ingituika strangulated eruo ruingi muno. No na kuri uguo ni thina ungirigitwo mundu angietha urigitani thibitari-ini. Turari uhoro wa umbilical hernia ikireduce na strapping, ona ukona na mutumia kehoro thina strapping icio cia guthi kuoherera mwana. Thina uyu ungioya ihinda iraya utekurigitwo ni ucungagiriria guthukanga gwa ciega imwe cia mwiri kana gikuu. Handu-ini ha Kameme TV riri na ugima njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a.